Niki Karango. Niki wetu kanioguo. Ate kinya dole marako ma ndona makemotara unia dona. Amona matihikanete tocio leto sijui thaira ngau. Ona ndaikanete ona ndale na muka. Arakwira kwire ati ucio oi oro wake ikokriku. Ai kiriao. Ucio niwe goka gugutara. Atira gukunyitithania na mondo waku. Acio riu niwe witite magucirithia aria king'ang'a-ini. Ngai, karia maragucirithia Mwathani. Kai muthuri ambe ikinya gutarwo kinya na ihe. Ai gutithiaga uguo Karangu. Karangu gutithiaga uguo. Nginya andu amona ti aiku. Aria angi matihikanitie. Niu marakwira uria guikara gwaku ma. Ona nĩ ngwĩtĩkĩra ta mũkũrinũ wĩ ũraugire no nginya wambe ũtonye thingira. Wambe warie rĩu na athuri. Tondũ ndeka mathabu makwa andũ arĩa ũraria nao nĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Na nĩkĩo cira waku ũremete kuma riko. Cira wa athuri ũciragwo na ũkauma riko. Waku ũremete kuma riko tondũ andũ arĩa maragũcirithia ti andũ magĩrĩire. Ti andũ magĩrĩire ona handũ ona hamwe. Andũ arĩa maragũcirithia ti andũ moĩ yakũrĩo na gũteo. No kanuo marapayuka paya na gũtirĩ ũndũ maramenya ũrĩa gũthiaga. Karangu, stop ũrimũ ũcio. Ũrimũ waku na bamĩrĩ yaku. Haha mitandao-inĩ nĩeherie kabisa. Ngai akũrathimĩte na indo ironeka cirahota kũnyitana kana moko na meciria. No nawe gwĩ kũndũ kũngĩ ũrĩte ona ndũramenya bara we. Umepotea kabisa. No ũcokire kũrĩ athuri. Makwĩre ũhoro. Akorwo tiguo ona ũhikie twendi matingĩrũgama. Mũthuri nĩ mũndũ wa kũrũgama na mũrũgamo ũmwe. Akauga amacio hivi kutakuwa hivi. No ti ũrũgamage ũkeragwo ĩhĩ. Anga ngũrĩra kĩnanga njĩkĩrona. Nĩwanyita mũndũme nĩwe ugaga akauga. Hakinya andũ angĩ ũrĩa ũkwenda gũthiĩ kanyanga frame. Ugatigwo na ũrĩa ũrenda gũikara na mũthuri. Wacha kujiforce mapenzi. No kinya wige angĩkorwo ũcio mũndũ matua marĩa atuĩte ona ũngĩmwĩka atĩa ona ũmũhũrĩre ngonia. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, wona waboci mũtumia ũcio ũmũtindĩke mũno. Etĩkĩre gũcoka oka gũkwananga, oka gũkũnyarira. Mũndũ ũcio wĩtĩkĩre ngoro yake ũguo ĩrenda. Ukubaliane na mapenzi yake. Wacha kuforce mapenzi. Wacha kuforce mapenzi. Akorwo ndarenda gũikara nawe, mũndũ ũcio mũhe breki. Mpe breki. Mũhe breki madam ũcio. Mũtumia ũcio waku mũhe breki. Akorwo nĩguo arenda, akorwo nĩ breki arenda mũhe breki. Tondũ harĩa ũkĩbangĩire na harĩa ũngĩahotire gũcokanĩrĩria nĩ harĩa kĩambĩrĩria. But imetapakaa. Umerusi yote. Na ngwaria ta mũirĩtu wĩho ndĩraiguire aria wega mũno. No ũcio akĩrĩte arũme me hau marakũhe ũhoro aru. Mũirĩtu ũgwĩtwo Gacabi. Ucio madamu ũretagwo Gacabi. He kiugo kĩmwe arakwĩrire. Heanai breki. Hata mimi nimekwambia. Ndakwĩra mũheane breki na ũcio mũtumia. Wone mũgĩcokanuo. Nĩ kwĩriranĩria mũkeriranĩria. But kuforce hiyo mapenzi. Hiyo ni mapenzi ya kupavu. Na mũndũ witũ ndakwĩra ũũ. Ndũgacoke mitandao-inĩ ĩyo gũcira na andũ mataremenya hau. Acio nĩo magũtera ũcio mũciĩ.
acio nio magutera ucio mucie to ni uramathikiriria muno no kenji expose muno coka kuri athuri bakuhe ma na makwire ma na tokorwo wathire kuri athuri tondu kwanyu ni kuri athuri na kwa muiretu ucio ni kuri athuri tokorwo ni maikarire thi kesi ino yothe ingiacubirwo ndungihurite Kenya uria igana ugitikira guka kucirithio ni dormant kesi yaku ikorwo iri yaku na andu aku not yaku na public